Thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Maasai kaunti-inĩ ya Kajiado nĩkuo mũmbunge mũtumia wa kaunti ĩno Leah Sankaire anyitĩte ũgeni gĩkundi kĩa ambunge igongona-inĩ rĩa gũtuga ikundi itiganĩte. Kikundi yako ikifaidika, jua mkono wa rais uko pamoja hapo ndani. Na mimi niseme tutatembea na nyinyi kwa safari moja. Mheshimiwa, leo hao wamama wamezungumza hapa. Wamesema ile laini tunawaonyesha watafuata, maana wameona mwangaza na wameweza kuona kwamba serikali ina faida kuwa ndani ya serikali. Uteti uria utenderetio igongona-inĩ rĩrĩ arĩ wa gũũkĩrĩra ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua kumana na mĩario yake ya gũũkĩrĩra thirikari. Heshima iwe kwa wale ambao wako kwa ofisi. Yeye amekuwa one term MP, amekuwa 2 months deputy president, na sasa ende nyumbani apumzike, akalime kwake. Na viongozi wanazunguka hapa Kenya kila mahali, kila kitu wanauza tu ni ukabila. Mtu anasimama anasema sisi kabila yetu tutashikana na hii kabila na tushikana na hii kabila. Hakuna kitu kama hiyo. Sasa hivi mahali tumefika, kabila zote zishikane pamoja. Tunapigana na kabila moja inaitwa umaskini. Tunapigana na kabila ingine ya pili inaitwa kutokuwa na shule mzuri. Hiyo ndio kitu tunafaa kupigana nayo. Vile tumeona wakitembea tembea hapa Kajiado, muambie wakija wasijaribu kuleta siasa za ukabila na kugawanya watu wa Kajiado. Kajiado watu wanataka kuishi kwa amani. Magĩtetera ũiguano wa Kenya Kwanza na ODM, atongoria aya merĩte mũingĩ gwĩthema kũiywo maiyo nĩ andũ matarĩ na mĩbango ya kũmarehera ũthii wa na mbere. Huyu Ruto wanasema must go, ndiye anawajengea soko, ndiye anawajengea affordable housing, ndiye anawajengea barabara hiyo ya Njukini Ilasit na hiyo ya Mashuru. Wakisema ya Ruto, Ruto sio agenda ya mwananchi wa Kajiado. Mtu akija kupiga siasa Kajiado, aje akutajie mambo ya maendeleo ya mwananchi ambayo ni agenda yake. Wakati walikuwa hao viongozi wakiwa huko juu, hawakuwa wanatembea area kama hii ya Kajiado. Lakini wakati wametoka kiti, wameanza kukumbuka kumbe Kajiado iko. Ndio wanaanza kukuja Kajiado, wakati kuna maneno, wanakuja wanawaambia sasa tushikane. Hao ni wakora. Mũmbunge wa Kajiado ya gatagatĩ akĩhinyĩrĩria bata wa atongoria arĩa athure gwĩkĩrĩra gũtungata mũingĩ. Angalieni mama ile kitu amefanya na milioni sijui 40 na ngapi. Kama ugatuzi ungekuwa unafanya ile Wakenya walitaka ifanye, gavana afanye kazi yake, senator afanye kazi yake, women rep afanye kazi yake, mbunge afanye kazi yake, maisha ya wananchi ingekuwa ni ya ustarehe na ustaarabu. Igongona rĩrĩ ikundi itiganĩte nĩ itugĩtwo na indo cia kũhũra biacara o hamwe na mbeca cia gwĩkũria rungu rwa kĩgĩna kĩa GAF. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Haya, tukipanga vile mbuzi watafika hapa.